Nego kugeithia muno mwiroreri wa Kijiji Official nida kugeithia o haria hothe ungikorwo ri. Good morning, good afternoon, good evening. O haria hothe ungikorwo uri ugitwirorera. Ndakugeithia na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngucokeria ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithu hindi ciothe twarehe video ni wiroragira uga subscribe aria mata subscribe ite uka like na uga share na ni tuthiete wega. Ngai aromurathima na mwike wega. Thengio ni gutunyitirira na kunyitira kioneki giki. Thengio ni nyu mukoretwo muri arata a Kijiji Official. Ngoda ko mucokeria ngatho inyu mukoretwo mugitwandikira message, inyu mukoretwo mugisubscribe. Na ngwihoye we uta subscribe ite we uta watchete video citu itikira kwirorera na nigetha tugakigia no hoti wa gukirehe video ingi ruciu na ruciu rurungi. Ni wega muno ngunyite ogeni o hindi ingi na nguririkanie ati ni tukoretwo tukirehe dinner cia atumia able mothers and single mothers. I mean able mothers and widows. Na tutikoretwo twina uhoti wa kurehe dinner iyo mwaka uyu wothe tondu he kaundu ndiragereire kagiratumite ndingiahotire gukorwo ngihold event icio. No riu I have some good news for women. Negumwitira dinner or rather reke ndimite ni dinner, although dinner itu ikiambagiriria thaa 7. So I don't know whether to call it lunch, whether to call it dinner, I don't know. But oritwa rira twakimiheire ni gwenda kumumenyithia ati riu twina dinner itu mwena wa ohare tukoragwo muna Bruce Springs Hotel. Now this time I want to invite every woman tondu ni tukugia na empowerment programs. Ni turarikirie kumenya ona atumia hihi aria mahikite kana aria mena thuri no mageragira challenges fulani na mathina o mamwe aria andu aria matari na thuri kana single ladies mahitukagira. We want to empower women. Ni tukwenda kuma empower. Tukwenda mutumia o wothe atigage guikara hau ati riria gwathuka no ria ritengera. We want to empower women, we want to talk to women. Koguo ungikorwo wi hau wi mutumia, this time we are most welcome. Na tikuga ni twata kioneki gitu kia widows and able mothers. Asha tutinagite kioneki kiu na tutigitete, no ni tukwenda ku invite every mother or rather every woman come. Reke itwalie ukai tuthomithio uhoro wa gutuika empowered. We have great women in this country aria makoragwo me independent. They are married but they are independent. They are married but they are working. They are married but they are in business. They are not married but they are doing well in business. They are single ladies, they are widows and they are still doing very well in business. Na magagikorwo ati matigugikara o hau, nobody can take advantage of them. We have a couple of them that we have invited magoka nigetha twarie hamwe nao nigetha tukimenye way forward. Ndamunyita ugeni na kioneki giakwa ni kuona mutumia o wothe rugamitie tondu when you empower a woman, you empower a community, you empower the nation. Koguo ni ndamunyita ugeni mweri 14 mweri wa 6. It's only a month. Na turafatara andu o igana rimwe tu after 100 twariga kana group ya kinya andu igana no gutiga tukamihinga. Koguo it will be a first come first served basis. Na turariha shiringi 500 tu, just 500 shillings. That one will cater for your food. Ona gutweka ni gwenda ku sponsor atumia tondu shiringi 500 itingi kugurira irio cia kuria hune. So we ruta tu shiringi 500 because I want you to be empowered. Ni gwenda kauma na kindu na ndikwenda uhingiririo ni kwaga mbia. Turaruta shiringi 500 tu. We want 100 people ni tondu wa haria tugaikara and due to logistic purposes gwenda mundu wothe uria ukona video ino tell a neighbor to tell a neighbor na twakinya andu igana rimwe tu no kuhinga gurufu nigetha tukakihota gugikorwo turiega na manageable number. Ni shiringi 500 tugakorwo haria muna Bruce Springs. Dress code will be yellow and a touch
of black, yellow and a touch of black. Ko nä ndamunyita ũgeni ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũrĩhĩra atumia maigana na matangĩhota, you're most welcome. Ũngĩkorwo wĩ hau, it's only 500 shillings tondũ nĩ tũrakĩmenya maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Ngũmũnyita ũgeni na ndĩmwĩre karibuni sana nĩgetha tũgakĩnyitanĩra hamwe nawe. Mark that date, mweri 14 mweri wetandatũ nĩrĩo tũgakorwo na ndina itũ. Karibuni sana, Ngai witũ amwĩke wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩrĩkia video ĩno. Na mũthenya wa mũthĩ no twacoka na mũndũ gwĩtwo Ruco Mwangi, nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩũria ndoririo nĩ mũndũ na nĩ ndĩramwĩrĩte rĩrĩa tũrarĩ haha atĩ nĩ ngamũria kĩũria kĩu nĩgetha twerethere wega kĩũria kĩu nĩgetha tũkĩnyite wega na tũkĩmenye. Koguo ngũmũnyita ũgeni na njoke ngũririkania we wĩna mwana kana wĩna mwanake kana mũirĩtu wĩna mĩaka 22 nginya mĩaka 50, mũndũ gwĩtwo Stano kana Stanley nĩ ndindangeria ũhoro wake ũrĩa ũteithagia ciana citũ gũthiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ahete rũtha rũu rwa kuga atĩ ena mawĩra ma gũthiĩ Turkey, koguo ngĩenda mwana waku athiĩ agathũkũme na mĩcara nĩ mĩega. Koguo hena opportunity ĩyo ya gũthiĩ Turkey, wĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe naniĩ and due to accountability purposes, tondũ andũ nĩ magĩtunyĩtwo, andũ magekĩrwo maũndũ maingĩ kana ũkaigua nĩ magĩtwara mbia matunywo. Ndikwenda mũndũ atunywo. I want to be accountable of my viewers na andũ arĩa mekuona video ĩno. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na no wende mwana waku athiĩ, ĩtĩkĩra kwaranĩria naniĩ, namba yakwa ndĩracenjia no ĩrĩa, wĩtĩkĩre kwaranĩria naniĩ nĩgetha ngĩhote gũgũtwara ngũnyite guoko nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩona mwana nĩ agĩthiĩ na akĩona wĩra. Thengio, karibuni sana kuma twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia. Ruco? Hey. How are you? Me fine. Niki umuthi nduri mukenu niki guthire na mbere? Ndaigua rĩa ndirika nĩ kĩrĩa. Ndika nĩguo tũrathianga. Ndaigua mũtwe wĩ mũritũ kidogo taitakomete. Alafu andũ a Njoro nĩ tũkomaga biũ. Andũ a Njoro ngĩmũkĩria thaa 2 ũmenye rĩu nĩ arĩu. Njoro mũrĩrĩ marĩ. Andũ a Njoro ngĩmũkĩria atige kũndũ atĩ akoragwo atĩ ngĩmũkĩria thaa 2. Ngĩhũra thimũ thaa 2 nĩ ũkũrigwo mũndũ. Mũrĩ magarĩ. Na kĩrĩrĩ, no ngĩmũhũra thaa 6. Mũgũnda. Rate ciothe cio tukũ. Kũrigwo icio arahũra rũcinĩ ũguo rĩke nake. Tondũ mũtiko mũkomete. Thaa 6. Thaa 6 ndũkanakorwo atĩ nĩ ũkũhũrĩra wage kũhũrĩra. Thaa 6 ngoro ndĩkĩrĩa. Rĩndĩ mũndũ akorwo agĩikara thĩ. No rĩu ndũngĩka atĩ ndĩ thaa 2 ndũngĩcoka thaa 2 no na hau thaa. Alafu ũhoro wĩgiĩ kũheana ũhoro endaga mũndũ akorwo bado nĩ ũkomete kaũndũ. Tondũ ũgĩkorwo ndũrathiĩ gũthoma ta ũrĩa ma president nyonaga magĩthoma handũ nĩguo nginya makĩria mũbango wa irio nĩgetha tũcukie ngasi, nginya gũcukia ngasi ndaramenya no athomire. Tũcukie gũcoka kwĩrwo atĩ nĩ gũcukio. Rĩrĩa andũ macokire maũndũ marĩa nyonete ndaugire atĩ nĩ gũcukio. Ndaugĩte Bible ĩno nĩ ĩracuka rĩu akinya hĩndĩ ĩyo gacukio. Anyita ũrĩa ndĩraiga. Maũndũ marĩa nyonete thutha ũcio tata nĩ maritũ. Rĩu mũtwe wakwa ngaigua mũritũ kaũndũ kidogo. No ũhoro nĩ mũheanĩte biũ. Nĩ ũrĩirwo nĩ andũ thimũ maigana ũna. Mũthenya ũngĩ ndaigua ta ndĩragĩa kahoma. Nĩ ndaiguĩte atĩ ndawa ya mwaki nĩ mwaki. Ndĩrehũrithia heho atĩ thire. Ngai. Kũhũrithia heho biũ wega. Handũ ndĩraurĩirwo. Rĩu ĩno ĩratwara andũ. Rĩu nĩ mageregia ndamba ndaurĩrwo ũguo ngĩamba ndaiguĩte ta ingĩhinga na ngĩigua nĩ ndagĩra. Nĩ ngĩona ndawa ya mwaki nĩ mwaki. Ũkĩhingũka. Sasa gũikaranga ngĩanjia kũigua nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe. Ndiũĩ kana rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo. Bado nafu nĩ maũndũ. Alafu maũndũ marĩa mũndũ arona bado ndũngĩaga kũrĩo nĩ mũtwe. I know. Kuna maũndũ maritũ mũno na mena guoya nginya mũndũ akarigwo nĩ atĩ gwĩka. Alafu ũndũ ũrĩa ũndura nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu andũ marathiĩ na maĩ. Rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ angĩaigua. Rĩu hau nĩho thĩna njigua ningĩ kaba mbure. Rĩmwe ngaigua no korwo mbura ĩyo ĩrarĩ ure nganjia kũigua ningĩ tha.
no thathi ningi cianjagia gukira tarĩngĩ mũndũ ũcio no korwo andũ nĩ merĩtwo rĩu makorwo atĩ nĩ kũrega na kũngĩkua andũ milioni 1 mũthenya watirĩ thĩna hĩndĩ ĩyo no rĩu mũndũ ũngĩona ndarĩ igua atĩ tũbatiĩ tũcoke Ngai auga kwa Ngai tareke njũrie atĩrĩrĩ ta rĩu kuma rĩrĩa mwanjĩrie kũheana ũhoro ũyũ rĩ nĩ ta percentage igana atĩa mũkinyĩrĩte nĩ andũ ta igana mũkinyĩrĩte augire andũ ataigana handũ ngwĩciria nĩ orova tondũ atĩrĩrĩ ũmenyaga rĩu ũgĩthiĩ na magũrũ ũtarĩ ngari-inĩ ũhoro ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra nginya Ithĩramu kila mũndũ nginya na Ithĩramu maiguĩte ũhoro ũyũ no nĩ ma tondũ niĩ harĩ ndĩrarĩ he hĩndĩ njĩrĩga gũthiĩ mahoya handũ tũthiaga ngĩkora Ithĩramu me kũu haiya rĩu rĩ ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũmenyaga rĩu wanjia gũthiĩ kũndũ ũthiĩte ũguo na magũrũ rĩ ũnja kũigua na mũraya no nĩguo ũmenya ũhoro ũcio kana nĩ ũrathiĩ kana ndũthiĩte wanyita kũndũ na tũtathiĩte literally tũthiĩte yani andũ acio matuonete kũhĩtũkĩra media na ũgakora rĩu andũ yani nĩ hinya aitha icio ũguo kila mũndũ akoragwo atĩ ũthiĩ ũkĩhithaga ngogĩkaga atĩa yani ũndũ ũrĩa onyona ngĩka ũndũ ũcio nĩ genuine ũngĩhota kũgũcirĩra na watho nĩ ũndũ yani ndũngĩka ũndũ wanyita tarũ tũkiuma haha ũguo ata tume haha ũguo kĩrĩ tũrĩkie video ĩno ngũkorwo ngũtigio haha ni ndangĩkĩenda atĩ tũthiĩ ũguo tiga aya andũ megũkũmenya nĩwe ndĩronire Riso arathiĩ kĩra kĩbendeni kotangĩnjĩta mũthenya ũmwe tũthi nawe Riso arathiĩ kĩra kĩbendeni na gũkũ Kamiti Road wale naita gũkũ Kamiti Road na yoka gũkũ andũ agũkorwo maũndũ macio kaba ngũtige ha asa nguaga rĩmwe tũkathi nawe kaba ngũtige ha ndirikanaga gũthiĩ ũguo ũrahĩtũka ũguo mwahĩtũka na mũndũ ũratũmĩrwo mbica kuma Australia atĩ wekũ rĩu hakĩrĩ by the way reke ngwĩre ũhoro wa ma he mwanake no rikane rĩrĩ hĩndĩ ĩno ũguo last year rĩu tirĩ handũ na haha tũratigana nawe ngathi na haha ngakũra ndathi studio no rikane by the way na rĩmbo rũrũ rwa ũthamaki wa magui ndio rikana ndakũra ndagira na ha studio nĩ wanjĩrire ndũkane ndoreka he andũ ndenda rũthondeko ũguo kĩ nona na hau ũguo wacokire gũkorwo kũ ndahũragĩrwo rwĩmbo nĩ kũrĩ biacara fulani biacara ĩtarĩ njega nĩ nĩ message ndonire koja ciokire ndĩ harĩa ndũgamĩte harĩa tũcanjagĩra thimũ ngĩona message cioka tehe kũndũ tũthiaga ũguo atĩkĩrĩa tondũ mũndũ ekire ũguo video ĩno itũ tũrathondeka haha enja wa bũrũri mũndũ ũcio akĩmĩbondera mũndũ wao akĩmwĩra tathikĩria ũhoro wĩ haha mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ ciana makorwo na biacara ingĩ cia kwendia andũ haiya nĩ akorirwo na barĩ kĩnjĩra nĩ akorirwo na kahinda ũguo karitũ wa gũtarĩria rĩu akĩnibondera message anibondera message ngĩmũria nĩ ngũndagwire nĩkũ njĩrwo nĩkũ kĩrwo handũ west kũrigania na kanitha fulani ngĩmenya nĩ exactly rĩu tũgĩthiĩ studio kũu ũguo twathiaga na mũrata wakwa wĩtagwo Ng'ang'a wa Kabari nĩ ndĩmũĩ no mwĩre nĩ ũrĩte mũno nĩ tũmũmicĩte twathiaga nake nĩ twathiaga tũgakora wakinya ũkaigua kamũnungo ka indo ici ciĩkeho kamũnungo ka indo ici ciakĩrĩa cia mahuti thigara ya nene njiguaga magĩrĩ tatĩ thigara ĩno nene nĩ ũkũigua nĩ kũrĩ anyita cia mahuti no wakora andũ ũguo maikarĩte kũu we ona matirakwarĩria we ũgathiĩ ũhĩtũkĩte to studio ĩna kũu thĩ kaũndũ harĩa ũgũingĩra na handũ ndũkĩrĩ na wĩra na andũ we ona biacara ĩrakũrehe tarĩngĩ ona no maĩ marehete rĩu ndũĩ rĩu agĩka atĩa we acokire rĩu gũtũmĩrwo message nĩguo imagine ndĩramenya kĩrĩa niĩ nĩkuo thiaga
no ndiramenya kire githia na mbere kuma nja ya bururi we ndwamenyaga uria kuhana guthia ajo nie thia reka arafu wi setani ndi muthogothania tondu wa atiriri kabundu kau uguo ni koi kuhura rwimbo mundu ucio oi kuhura rwimbo no akwambirwo ni maundu maingi ukwambirwo no ukahana tari muti umbirirwo ni ria na njuki ni maundu magakorwo ru aya na kuma njire uguo ndake ndaurirwo na riu ndio ukimurute maundu ni mau atakimenyaga ona ndoi ona ndoi niki riu tocio ri tondu no ko ndoi wagi ni kumukura hau ko ati ndoi maundu maria meka hau uguo ni ndoko ndoi ni hare to ani ugikirita riu hindi ndathire uguo riu so hare to umireire kana andu aya haria maumireire ri reka nda twakorire ku uguo riu tuthi kuhurira rwimbo no leo ngikora mundu mena muhiki tinde kwaria horo ucio no na riri leo ngikora mundu ena muhiki ucio behave no gande ya behave yani gande ngina ndingi tukira kodiura ndingi wa ndingi thina hau tutikametunye mundu ni mwana kari thedex yani maundu maingi no riu tigana namo tondu ni twagikinya muthenya wa muthi thengi wiroreri thayo ni ndi thayo agoko mbura ni tutungeirie nioneka ni kura ini time no ni mbura ya mai tondu bado ngina mbura ya mwaki ni tutungeirie onayo na riu ni ranjirie kura kwina githithu na kuma thaa ici any time ituika no rikike na ituika gwikika ni kuga atiriri oko ni uthaka na Ngai utige thibitari cianjie kuhuka kanitha ni cianjiti already mathina manjie kuhuka no ndu ria munene ni atiriri andu mamenye twi handu horu koguo andu mamenye atiriri ituika rikige go mbere gutire mitheko tondu uria kwiragwo tiguo no uria gwikagwo tiguo no nyita to tabe athi ukioneka nduri mitheko yani njira ngwini tabe yathi uroka na atiriri muthungu riria okire ni othire kuhura andu na kimahe ndini no athie no athire physical no ndatire ndakuire ndini na ucio ti thina wake tondu onake ari munyite mateka onake ni ari onari yake ari ngombo agika uguo uria master ni wao ni Roma Muroma niwe ikite maundu macio mothe na niwe wathaga thi na ni hinda ria kirira kinya mwisho Muroma ukatutangimuraga kaneku Muroma ni thirikari asahuru ni kuite kanitha no teti ngina rwimbo ruru rwariri uthamaki woteti nyamuna ndamathia no ta kurira muruthio gatungana na nduba gikaro ni gikare nigetha kurumanio gwitu nyuthamaki ucokerio mwe ni Roma manyita ni haria edit ugika edit iria nigetha nyitikane niki uroiga no ni ndigitindanira na ngiria ci Kenya ni ndigitindanira nacio tareke kiuria kimwe tu tutanegira kiuria-ini kiria ngwendaga gukuria atiriri kuringana nawe Kenya ri Kenya ni kuri matigari ma Ngai kuri andu mathikagira Ngai nama Kenya aca kuringana na kwa mujibu wa thina kwage ti Kenya kwa mujibu wa Ezekiel Kendai ni gukorwo tukoretwo tukihia no he mundu arona tugutire sawa ucio ni uratarwo ni mwega yani uratarwo no ahonoke urona ti kwega yani onokorwo ni maundu macio thiini wa moi ni arona ti kwega ndiganyita tondu nikio rero atiriri hau Ezekiel Kendai tithie ugikira aruri mundu o wothe urathinie ni maundu maria marekika koguo mundu uria wonaga urona thaa ici wi sawa
Mundu ucio ona ngeringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua. Gĩthũri nĩkĩ? Gĩkĩrĩa. Kĩnyamũ kĩngĩ kiumaga iria. Kariaria. Nyamũ ĩyo nĩyo ndawa ya mũico ya ngũkũ. Rĩu gũkũrĩtio kwĩragwo atĩ ngũkũ ya gũkua. Kana mũrari. Mũrari. Mũrari ũrĩa ũgĩaga itara-inĩ. Rĩu ũkĩruta kũmũrari thaa ici Ngai. Rĩu kwĩna gĩthũri kĩho kiumaga iria. Nĩkĩo kĩmũtĩ kĩho kiumaga iria. Na nĩ mangĩ makoragwo harĩa ũgĩthigirigiri. Nĩ maingĩ mũno. Abotige mamũtĩ rĩrĩ. Mamũtĩ matungu. Mamũtĩ matungu matarĩ na mahuti. Nĩ mamũtĩ ũũ. Gĩthiĩte kĩambatĩte nginya igũrũ ũũ. Kĩmũtĩ yani mahuti mao nĩ mamũtĩ. Ndigarona. Ĩho umaga iria rĩingĩ takĩ. Na rĩtingĩtuĩka ngũ. Kĩmũtĩ kĩu. Iyo mũtĩ rĩu ngĩenda rĩu nona Ngai akĩenda gũthitara andũ. Ona mũtĩ ũcio kĩega. Tugira wona. Tiũkĩhĩa. Yani. Mũndũ ũrĩa kome mũndũ ũrĩa ũikarĩte ũru aikara wega. Ndio akarigwo Ngai. Ũcio nĩ mũthuri ũrahĩa. Ũcio nĩ mũthuri ũrahĩa. Tondũ ĩyaga. Ndũĩyaga. Eta mũgumo kũhĩa. Baitha thikũ ndakũra eta mũgumo kũhĩa. Mũgumo ũrahĩa atĩa? Mũgumo ũkĩhĩaga thĩinĩ na nũũ wĩhaha nĩ mũgumo. Ũyũ. Ta imagine. Rĩu atĩ wanjia. Ũgĩthĩ ti mũgumo wĩhaha thĩinĩ. Ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo. Ũyũ. Ũyũ ũroka wĩbĩrĩte. Nĩguo wĩbĩraga. Ta imagine mũndũ ũcio atĩ ũkorwo atĩ ngira ihũire ndo. Cokia hĩ. Na nũũ hatirĩ kĩndũ thĩinĩ. Tũkona kĩndũ thĩinĩ. Ũyũ nĩ mũgumo ũyũ. Mana rĩu nĩ ndigi. Ũka cikomba kau ga thĩinĩ gakĩthira. Agĩkũra. Rĩu cingĩ cigũrũ ikauma. Wow. Anga nĩtuonaga maajabu maingĩ mũno thĩinĩ wa na andũ ta rĩu ĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ. Ta rĩu atĩrĩrĩ. Nĩ mũgumo no wagũire no gĩũkĩra. Ũthiĩ kwĩria karũgano kau. Wanjĩrire ũrĩa wagwa kĩrĩa nĩ kwagũire Nyĩrĩ. Ndũĩ ndakuonirie he ũngĩ ndakuonagia. Ũrĩa wahĩaga. Tiga wa kũhĩa. Wa kũgwa na gũkĩra. Wagũire no gũkĩra. Ĩni. Ũkĩgũithi no gĩũkĩra? Ĩni. Aca ndũrĩ wanyonia ũcio ruco. Ndĩguo. Nĩ ũkũnyonia. Mwĩroreri nĩ egũkwĩra kana nĩ ndakuonia. Ũkagwa no gũkĩra? Hau. Na tũkirĩte ũguo gũkũ. Twĩ sawa. Yani imagine ũndũ tocio wĩkĩkĩte. Ngai no araheana ũhoro. Na ithuĩ tũkang'athia. Ngai nĩ atũiguire tha mũno tondũ maũndũ mamwe anga nĩ tũhetwo tũtingiuga atĩ tũtihetwo ũhoro. Tũhetwo nginya maĩ maya maragĩtũhe ũhoro. Maya maratwara andũ no maratũhe ũhoro. Marĩ ona ũhoro wĩ thĩinĩ wamo. Atĩrĩrĩ. Tũrĩga gũkorwo nĩ riũa ningĩ. Andũ majagia gwĩciria atĩ Ngai nĩ augĩte atĩ Ngai akiugĩte ndakanina thĩ na maĩ. Ĩni nĩ thĩ ng'ima. Ti atĩ mũndũ mũna hau atwarwo nĩ maĩ nĩ haku nĩ ũgũtwarwo. No ũgĩitwo nĩ maĩ no ũkue. Ti mũndũ nĩ aninĩte thĩ gatweka. Na baithe ũndũ ũcio nĩguo wacũngĩrĩirie gũkorwo kwĩna continent mũgwanja thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ũndũ wa maĩ. Nĩ thĩ yarĩ kĩrĩa? Gĩthiũrũrĩ. Nĩ thĩ yarĩ kĩrĩa ta gaciringi. Ĩkarigicĩrio nĩ maĩ. Ndũnaga thĩ ũguo ĩhana ũguo no ĩharũkane ĩtuĩke raundi. Nĩ kũmuvu ya muvire ũguo. Ĩkĩhanĩrĩra. Nĩ matarũ ndonire na haha Rift Valley. Nona Rift Valley? Nĩ ĩranjirie kũgwa ũguo. Mwena ũmwe ũkagwa. Ũgathiĩ ũka disintegrate. Yani nĩ wambĩrĩria kweherera ũyũ. Na ndĩrona nginya he kĩrĩa ndĩroragĩra documentaries. Cikiuga atĩ mĩaka ĩngĩ gũka. That will be a continent by itself. Ĩgakorwo Rift Valley ĩgakorwo ya island. Eni tũgĩe na iria ũguo. Gũkorwo na iria tu ĩkorwo ya island. Irigicĩirio nĩ kari ũguo ta Mombatha. To save. Alafu we thĩna hau haratũkĩra hau haratũkĩra hena andũ. Obviously ta rĩu thĩno ĩkĩgayũkana kũu gũtiarĩ andũ. Gũtiarĩ na andũ mũingĩ wa andũ. Ona mwatũka ũcio ũgĩatũkora akĩwona. Rĩu tiga rĩu mwatũka thĩno nĩgetha America ĩhanĩrĩre na Africa nona hau nĩ hanene. Ĩkĩhanĩrĩra ũguo nĩ haku gũtiarĩ na andũ. Rĩu thaa ici kũrĩa nyũka kwĩna andũ. Ko no nginya kũrĩka atĩa? No nginya kũrĩgĩa na disaster tondũ yahota kwenyũka. Rĩu reke ngwĩre. He andũ harĩa andũ mathiĩte na maĩ. Kai gũkĩra andũ marara marũgamĩte mwana bibi ndege. Ti bibi ndege mabati-inĩ. Na haha kahao endani marakĩrara marũgamĩ mabati igũrũ.
iguru mabati-ini. Ane koroira Ukona nyumba ni yurire mai. Ukona atiriri kaba ugetigira mai baria baroka handu ugutoro guku iguru ndirauriro kawaida. Ni ndirakionire boti ngara. Boti. Ngai ni ahete andu gitondio kuria boti iraumire no kwina boti ya kuringio guo ni igana. Raringio guo. Ngara. Uthie ku. Iyo hau gukira haria mai mari kuma taha nginya hau igana. Na boti yo ni rarera. Eni. Kariu ona mumitwarire akinyite thi. Tiake thiini. Ndikona ndoka ni bakuagirwo hakiri. Boti we thiini uria igana. No mugutwarire ethi. Ndukage giko. Mugutwarie haha kihura mai. Nethi we. Kihura mai. Ni arakihura nja. Toro ekirite makambuti. Kana ekirite ki. Mai macio kama tare maingi. Ni gukuonia na mai mati maingi no ume utembe othi. Rada to ndaikari handu ndirona ati. He kanisa ni karororire uguo. Ona tie mwe ndirari mwirari igiri. Ngira kirori. Ungikorina taru ungikorina ngari ino yaku wi. Getuthie kuvigweta. Wone rori. Rori yathi ungika atia. Ng'atha ni nduhithi. Turathekana ni uguo. Ona tagi ndirania raicire ngari mai-ini ndiri bureki. Iranyita bureki irute ku. Ndiri. Ekioete iguru. Kuruguru ara gutage tarage nigetha guthii uguo gutaragibatara guthunguka. Na guthia gutege guthunguka. We. Mai ti mega. Ngai no atuiguireire tha na tondu no riu ti mbura ino ti ire tuga ni ya kimera. Na kwenda gukuria kiuria kimwe ndio kana kunyitithania kana kuringithania kiuria kiu na icio ingi kana uria tukwaria muthenya umuthi. He mundu aranjirie ngurie na kiuria giki ni anjokereire maita matatu mana. Aranjirie nguria atiriri. Andu makua ri. Mathiaga ku. Mathia kwa Ngoma mathia matu-ini tondu augire gutire matu-ini na gutire kwa Ngoma. Andu makua ri. Ndore atiriri no ugire gutire kwa Ngoma. Niwe waugire. Na ngiuga gutire matu-ini. Ati gutire iguru ringi tugathie tiga guku thi. Andu ni matigaye guku ti uru. Ni ndiugire gutire matu-ini ngagire gutire guthi matu-ini. Na kungikwa kwe matu-ini ati angikwa tutiguthi. Tondu iguru ni tondu wa thaburi akiria. Thaburi 115 16. Thaburi 115 16. Muthi no nginya tumenye kuria mari nginya baba yitu no nginya menye kuria mari na muthuri wakwa. Muthuri wakwa uriku? Kama spiritual husband. Ni muthuri wakwa. No riu ni wake njirie tondu. Muthuri wakwa kiri Jesu. Muthuri wakwa ni Ngai thaa ici. No riu ni ndakiri na physical. Ti Jesu. Jesu mwathani thutha uyu niwe tuikite mutumia muthuri wa atumia ndigwa. No nginya ambe atigwo. Ndathie na mbere Ate thaburi 115 16. Thaburi 115 16. Irauga atia? Thaburi 115 muhari wa 16. Iguru ri rio riene ni ria Jehova. Ni kuri iguru no ni ria Ngai. Iguru ri rio riene ni ria Jehova. Nayo thi ni kwe ahete ciana cia kirindi. Aria akuo matigocaga Jehova. Gwata aria othe maikurukaga kou ukiri-ini. No ithuĩ ri ni ithuĩ turi gathaga Jehova kuma riu nginya o tene na tene. Gocai Jehova. Maikurukaga kou ukiri-ini. Mabata ukiri-ini. Maikurukaga. Riu ni ndari gukiuria kiha. Ndavuga kiuria kiu kiroritie atia? Kiroririe atiriri andu makua ri mathiaga ku. Tondu gutire iguru. Tondu ti kwa Ngai na ti kwa Saitani. Wa mbere ti kwa Ngai. Thoma Johana. Johana 3:13. Hena turwari. Johana? Ibuku ria Johana 3:13.
Johana 3:13. Ithatũ. Johana 3:13. Ha Johana 3:13. Na gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩ wambata igũrũ tiga o ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ niwe mũrũ wa mũndũ o ũrĩa ũtũraga igũrũ. Kũ mũndũ wathi igũrũ? Kũrĩ mũndũ wathi igũrũ? Rĩu rĩandĩko rĩu afu nĩ kũrĩ thĩna. Rĩandĩko rĩu rĩkĩrĩ ho. Rĩandĩko rĩu rĩho rĩa mũndũ akua. Nĩ gwatirĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathi igũrũ. Na bado hena rĩandĩko rĩa rĩrĩ. Nĩ mũciĩ ũrĩa wa matu-inĩ twĩrĩgagĩrĩra. Rĩu rĩho. Athire gũtwakĩra handũ. Hau athire gũtwakĩra handũ ũguo andũ maugaga tiguo hakorwo hakĩmaanisha. Hamaanishaga atĩa tondũ augaga in my father's house ena manyũmba maingĩ. Nyũmba nĩ kĩ? Literally githĩ ndakiuga athi gwaka kĩ? Literally auga in my father's house. Koguo nĩ nyũmba ya many mansions. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩna tũnyũmba kũu thĩinĩ. Mansions tũingĩ. Nĩ tũnyũmba thĩinĩ wa nyũmba. Ni Kana tondũ anauga thĩinĩ wa kĩwanja kĩa Ngai. Auga in my father's house. Nyũmba ya baba nĩ ĩrĩkũ? Kũu aikaraga igũrũ. Tũtiathoma ha aikaraga igũrũ. Ũtanakĩrwo nĩyo nyũmba yake. Kaikaraga. Tũrĩ ũhoro wa rĩu nyũmba yake. Nyũmba yake nĩ ĩrĩkũ? Afu nyũmba ndakaurĩrwo. Tũthiĩ tũtikara nyũmba kwĩndĩ kuraga. Rĩu igũrũ kũ? Ndĩrĩa ndĩrĩ. Rĩu aikarĩte nyũmba ndakaurĩrwo. Aya aikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ithe mũriũ. Gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ithe. Guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe. Gĩtĩ kĩigagwo kũ? Ona gũtuĩka gĩkĩ kĩnja. Bati ũguo. Gĩtĩ kĩa Ngai wa mbere tigira ti Ngai wikaragĩra. No. Nĩguo agĩthagwo gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene. Na gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene gĩikaragĩrwo nĩ mũriũ. Mũriũ akĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo wa ithe. Nĩkuo kuga ũguo. Kuga guoko-inĩ kwa ũrĩo ti kuga ahũrĩte seti mwena wa ũrĩo. Nĩ kuga mawĩra mothe marĩa Ngai abatiĩ kũruta nĩyo arutaga. Nĩyo right hand man. Nĩguo kuga guoko kwa ũrĩo. Ti kuga ahũrĩte seti hau. Ndakuga ahũrĩte seti hau. Guoko-inĩ kwa ũrĩo. Niĩ njuga aikaraga yani matindaga ũguo rĩu ta rĩu tũikarĩte rĩu nake haha. Niĩ nĩguo njugaga. Literally seriously. Alafu nyũmba ya Ngai nĩ mũriũ. Bado. Mũriũ nĩwe everything. Na nĩkĩo mũriũ akĩonanio nĩ ana. Akĩonanio na cioneki nĩ kũrĩ anabii onagio wonders. Jesũ akiuga atĩ nĩ ngũtharia nyũmba ĩno na ndĩmĩake hekaru, ndĩmĩake na thikũ 3 aramaanisha mwĩrĩ wake. Nake nĩambĩte akauga atĩ nyũmba ya baba ti ya ũhoro wĩgiĩ thoko. Koguo we mwenyewe nĩamba yaciria we mwenyewe nĩwe nyũmba ya baba. Nĩguo. Na nyũmba ya baba ĩna ũtũũro mũingĩ. Na atĩminyici atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ithuothe tũngĩtĩkĩra gũbuata mĩtaratara no tũiganĩre kwa Ngai. Na tondũ rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ thĩ ndandiraga na andũ othe. Nĩ kũratharathaga ũhoro wa gĩkĩro gĩake gĩa kũndiri na andũ othe. Hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki woka kũrehwo gũkũ thĩ. Agakorwo akĩndiri na kĩ? Na andũ othe. Nĩgetha andũ othe maiganĩre kũ? Nyũmba yao. Yawa. Nyũmba yawa. Na nĩgetha ũmenye nĩwe andũ matigatukanĩrwo thoma Johana 14. Johana 14. Aje Johana 14 kwambĩrĩria 1.
Mutigatangike ngoro nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke. Koguo tũrabatara kwĩhoka aigana hau. Kwĩhoka Ngai na kwĩhoka mũriũ. Na mũriũ ararĩria andũ arĩkũ? Arĩa mehokete Ngai kana arathi gũbundithia andũ mehoke Ngai? Arĩa mehokete Ngai. Tuthiĩ na mbere. Nyũmba ya Awa kwĩna itũũro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũguo. Already ciĩhoka citirĩ ho. Ingĩrĩ kũmwĩra. Already ciĩho. Tuthiĩ na mbere. Ĩĩ. Nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩ gũcoka ngacoka. Ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ. Nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho. Na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Toma akĩmwĩra Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Wa mbere atĩrĩrĩ, kũringana na Jesũ na Toma no mũũgĩ? Nĩ Jesũ. Jesũ era Toma nĩ mũĩ. Akiuga nĩ mũĩ, arathoma thĩiniĩ nĩmo. Toma oiga Matthew. Ũrenda tũrũgame nau? Na Jesũ. Tũrũgame na Jesũ. Nĩ koguo ĩ, Toma nĩ oĩ kana ndoĩ? Nĩ oĩ. No kĩrĩa arerwo ũhoro wakĩo nĩkĩo ataramenya nĩkĩ? Ũnyite wega. Kĩrĩa ũhurũkano ũrĩa araheo nĩwe atara understand. Nĩtangwĩra atĩrĩrĩ, nĩ oĩ Idelic. Wege niĩ ndiũĩ. No nĩ tondũ toĩ Idelic nĩ gũkũ. Ndigana nyita? Niĩ ndĩramenya nĩ oĩ tondũ nĩkuo gũkũ. No ũrauga ndũĩ tondũ wĩciragia Idelic ĩ Mũrang'a. Nĩ tondũ wĩciragia Idelic ĩ Gĩthumo. Nĩkĩo ũreka atĩa? Nĩkĩo ũrauga ndũĩ. Ko nĩkĩo Toma aramwĩra atĩa? Tũtiũĩ. Tũtiũĩ, thiĩ na mbere. Na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Toma akĩmwĩra Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Nayo njĩra rĩ, twakĩmĩmenya atĩa? Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ Ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Niĩ mũngĩmenye niĩ mũngĩramenyete Awa onake rĩu thutha ũyũ mũgũtũra mũmũĩ ona kũmuona nĩmuonete. Gũtirĩ wĩkaga atĩa? Auga gũtirĩ wĩkaga atĩa? Gũtirĩ ũkinyaga gwĩ Ithe atagerete harĩ we. Gũtirĩ ũkinyaga nĩ kuuga atĩa? Ndiũĩ. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ continuous. Already kwĩ andũ megwĩ baba. Katiguo? Ũkinyaga tikĩ? Ingĩkwĩra gũtirĩ gũthiaga Nairobi nĩ kuuga already kwĩ andũ mathiaga. Ũndũ ũcio nĩ continuous. Ndarauga gũtirĩ ũgakinya gwĩ baba. Arauga gũtirĩ ũngĩkinya. Aca. Nĩguo arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkinyaga. Okay. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga, koguo nĩ gũkinyagwo no makinyaga me thĩinĩ wake. Nĩ gũkinyagwo kana gũtikinyagwo? Nĩ gũkinyagwo. Na twathoma rĩandĩko haha he mũndũ ũrĩ wathiĩ kwa Ngai? Rĩu tũngĩ twathoma kũrĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ igũrũ? Ĩĩ. Koguo gũkinya gũkũ nĩkuo ndĩrenda wĩyũrie nĩkũ? Tondũ rĩu Jesũ ti bangi anyuĩte atĩ uge atĩ harĩa uge gũtirĩ ũthiaga, gũtirĩ wathiĩ igũrũ, acoke uge gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũkinyaga. Yaani arĩa othe mathiĩte kwĩ Ngai yaani na njĩra nguhĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, arĩa othe mathiĩte kwĩ Ngai gũtirĩ ũrĩ wathiĩ atagereire he Jesũ. Na ndararia gĩkĩro kĩa Jesũ, araria gĩkĩro kĩa ũhoro. Ta rĩngĩ tiguo auga, nĩ nĩ ũhoro, nĩ njĩra, nĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ muoyo. Koguo thaa ici guo Jesũ araria gĩkĩro kĩa ũhoro. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ Ithe witũ. Koguo arĩa othe mamilioni marĩa mekwa Ngai gũtirĩ wanathiĩ atagerete he ũhoro. Wanyita? He ũhoro wa ma. Wanyita? Rĩu twathoma rĩandĩko rĩngĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ matu-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ igũrũ. That means gũthiĩ kwĩ Ngai nĩ gũthiĩ igũrũ. Hau nĩ ndora rĩu. Ndora tondũ rĩrĩ tũiguĩte maũira tũkerwo niona personally niĩ mwenyewe nĩhetwo ũhoro nĩ mũndũ mũthuri wakuĩte 7 days
akua 7 days agithie matu-ini akionio matu-ini uria kuhana agicokio guku asa getagwo kioneki tiguthie kioneki tiguthie ni kioneki wa mundu onaga okay kioneki thiku mugwanja nä kuona å thiä å one å thiä te twarä two kå ndå å guo no ndå thiä te wanyita to Jesu nä arauga wega gå tirä må ndå å rä wathiä igå rå tigå wa igå rå ona Enoko ndathire igå rå ona athire kå na mbatire na mwä ri enda mbatä te hä rä o Jesu atanoka mengi na Elija no Jesu aroka agä å ka akauga gå tirä må ndå å rä wathiä igå rå ĩyo acio mathire matiathire igå rå mathire kå ti må ndå athiä haha å guo airä ria akauga atä athi heaven ti å guo mathire kå tondå nä mathiä Jesu atokä te rä nyita wega na gå kå gå thiä å guo ti igå rå tu nä kå ti igå rå tu rä kuo wona må ndå athiä å guo ndå geciri no igå rå athiä te wone akä rä airä ria matu å guo nä kwathiä na nginya Jesu athire å guo nä wamenya haha he gitengo kä rå gamagia mahoya kathå ngwanjia kwä rwo nä twanjia kakara hä niä ona nä ndä renda kå menya niä mwe Jesu ambatarä Jesu yathire igå rå agirwo o å rä a Enoko agirwo na å rä a Elija agirwo ĩni haha kå muona ithuothe tuonire makä ambata no ira nä atä rä rä gå tirä må ndå å rä wathiä igå rå tiga tiga Jesu haya we ndahåta nä å ndå wa å cio mathire kå mathire rä u rä era-inä igå rå rä a mbere igå rå rä a kerä rä a gatatå wanyita igå rå rä a Ngai gå tirä må ndå å rä wathiä twetana igå rå rä a gatatå aigua igå rå rä a Ngai gå tirä må ndå å rä weka atä a athiä tigå rä wa igå rå kä rä a kiuma igå rå na nä we må rå wa må ndå å rä a å tå raga igå rå ndakwä ra atä rä rä må ndå å gwä two Kurusu ndä mwä te rä twa rä rä a andå mekwa ndastandi etagwo Darius må thamaki wa Media na Persia må raika å rä a wokä te gå cokeria mahoya Danieli anyitä two mä gwate anyitä irwo mä gwate thikå 21 anyitä irwo kå igå rå kå gå kå rä era-inä ha ndiå ä mauga rä era-inä arä kå ä rä era-inä ha ä rä era-inä igå rå na rä u hau anyitä irwo kwa Ngai no akorwo anyitä tondå igå rå rä raigua atä rä arathire aya kaä araika maikaraga kå ndå nä gå kokä te ti å guo maikaraga kå kwä Ngai araika koguo agä å ka rä githä tiguo anyitwo korwo nä maikå rå kaga araika ä ndokaga gå cokia mahoya noguo anyitwo koguo anyitwo rä å å ramå nyita nä we tärenda kå menya nå å ramå nyita aramå nyitä ra ha å Prince of Persia amå nyitä ra kå era-inä na nä må ndå roho wake nä guo ramå nyita ĩni må ndå akä rä o gå kå akä rimå tha athiä na mbere na maå ndå make atakä nyitä two handå thä anyitä rwo ha anyitä rwo rä u kå rä a gå korwo na tume nä ndå tume yani gikosi ya gå menya kana mahoya maku nä andå kwä maroho rä rä ona rä u thä na nä atä rä rä nona å rä a Ngai augä te mahå thagä ra å rä a Ngai augä te nona å ngä korwo wä nja nona å ngä korwo wä nja ya å horo acio nä o magiragia Ngai acokie mahoya aå nä acio må ndå o wothe nä mau kä tume ä yo igaikarä ra mahoya tume nä ndå rä u nä gikosi andå nä u tuge atä rä rä kä maroho wanyita na maroho macio ä å nyite wega ä Ngai no wa kä hoto maroho aigue we Ngai ä ndugä te må ndå å rä a tagwathä kagä ra mahoya make nä kä ndå kä magä mahoya maya å renda makä rä naki na njä rä rä ku to kiugire watho nä wathira na rä u kå rä a igå rå nä moä watho ndwathirire å kå rä thiä tugaga å guo å kå rä icio rä kakana cia gå kå kå rä a gå thirä å guo mwena wa Saitani na mwena wa Ngai ä Saitani biå
na kwa Ngai nĩ moĩ watho ndũngĩthira na kĩhoto ĩre gĩtingĩthira ithuĩ tũĩ gũkũ ithuĩ tũhũraga kakarara ũhoro wa Ngai ũtĩrĩ wathirire nĩgetha tũhakane maguta nonyita rĩu rĩ araciririo rĩu gũciragwo na kĩhoto atĩrĩrĩ ũkiuga atĩ mũndũ taiguĩte maathani ndũngĩigua mahoya okay matingĩgĩkĩra haha na matigũkĩra Kai matingĩkĩra makĩra mathiĩ kũ nona rĩu nĩkĩo wona na rĩu mekagwo atĩa nĩkĩo wona rĩrĩ tũratindĩrĩra nĩkĩo wona ngĩtindĩrĩra andũ wamenya ũrĩa gũthiĩte wamenya ũrĩa ti ũrĩa wĩra ũrarutwo nĩkĩo wona ngĩtindĩrĩra andũ twathĩke tondũ ũmenya nĩ ũgwathĩka mahoya wahoete rĩu marekererio mambate ona kĩhoto nĩ wakĩhotana na kũrĩa kũhotanagwo na ciĩko peke yake ti ũrĩa wĩtĩkĩtie yani kũhotana hau nĩ ũrĩa Ngai augĩte ti ũrĩa ũroiga rĩu ithuĩ ndũrĩa twamenyeririo gwĩka ũrĩa Ngai yani ũrĩa tũreciria na rĩu tondũ nĩ kũrĩ macokagio rĩ nĩ kũrĩ mahoya mũndũ ahoyaga ũkaigua mau nĩ mathiĩ na magacokio mau macokio nĩkĩ kaĩ mbũtũ yohirwo he kaũndũ ndĩrakwĩrire atĩ ũgĩcoka kwĩ Ngai ũkorwo wĩ serious kaũndũ nĩ gatũmaga Ngai akũrũĩrĩre wanyita no ti atĩ wĩ kũndũ rĩrĩ ti wĩ kũndũ nĩ hĩndĩ we ũthiĩte na mbere na waganu wanyita ũmenye atĩrĩrĩ nyamũ ũcio mena hinya bado he ũndũ ũbatiĩ gũthiĩ kwĩ Ngai he ũndũ mangĩona mũndũ tũrenda tũmũ maintain mwena witũ ũndũ ũcio hinge yani ti kwega yani kado na maathani ma Ngai ti kwega harĩ no andũ makamenya tũtũrĩte tũthakĩte na Ngai rĩrĩa tũkanjia gũbuata maathani ma Ngai nĩguo tũkamenya wega na njĩra njega atĩ tũtũrĩte na tũtaũkwo tũtũrĩte tũthakĩte na Ngai wanyita tondũ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ matu-inĩ waumanire na njĩra ya atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ kwaura mbura yathereria andũ ũmũthĩ ũyũ twĩna thibitarĩ cihũrĩte andũ nĩgetha tũhote kwĩdefend ũhoro ũcio thĩ itũ igũrũ nĩkuo gĩikaro kĩonirwo ko tũkaheo mĩĩrĩ mĩerũ nonyita tondũ mĩĩrĩ ĩno ndĩrĩ bata no andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai number 1 na ndanoiga number 1 nĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũraheo mĩĩrĩ arabu ĩrĩkũ ũheo mwĩrĩ wa ngĩũria atĩrĩrĩ mwĩrĩ wa mũraika na wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩkũ wĩkĩrĩ ũmbĩtwo na ũigĩrĩrĩki nĩ wa mũndũ arabu nĩ mũndũ ũyũ nĩwe wĩtĩkĩrĩtio gwĩkenia kana tiguo nĩ mũraika ngajia kwĩrĩa nĩ mũndũ nĩwe wĩtĩkĩrĩtio free will nĩ mũndũ nĩwe wĩna free will peke yake mũndũ tũkahana rai atĩ tũhana thikĩrĩria rĩu tondũ he mũndũ wetagĩrĩra ũguo aikie maandĩko Jesũ akiuga na he mũndũ augire atĩrĩrĩ nĩakombũka na mathagu ũnjĩre atĩrĩrĩ kawe he mũndũ nenama na nenama nĩombũke na mathagu nĩ wa mũndũ nĩ rwa mũrata wakwa atĩrĩrĩ akĩrũina rĩ tene rĩu akĩrũina rĩ kĩo kĩrurumi kĩa nyĩmbo nĩ rwa mũrata wakwa wĩtagwo Konde akĩrũina tene rĩ ainaga rĩu tũkoya nginya moko tuona tarĩ worship tuona tarĩ worship tũraina tũkombũka na mathagu marĩkũ tũikarage na Mwathani nĩkĩ atĩrĩrĩ Ngai eti omnipresent nĩguo mũndũ wĩtwo Konde au nĩ watũthakĩire we mwana witũ atĩrĩrĩ ti kĩrĩa Ngai ndarĩ handũ hothe ndiũĩ ndarĩ handũ hothe handũ hothe na rĩu gũkũ ndũrĩ na Mwathani ndinake arabu na rĩu wathiĩ atĩa womboka ĩtikuonania yani Ngai nĩ ta minister fulani ndĩmũkore aya andũ nĩ magĩkua nĩ maikũrũka ũkiri-inĩ nĩ mathiĩ ũkiri-inĩ nĩguo mathiĩ ũkiri-inĩ rĩ meteire mũthenya wa mũico wathire okay maikaraga kuo hau
hau mathikwo niho maikaraga aca spirit yao ĩigagwo spirit yao ĩigagwo nĩ Ngai nĩkuo gwĩtagwo kwa ngoma ti kwa ngoma ni kwa Saitani kwa ngoma tiguo kwa Saitani andũ makua mathiaga kwa ngoma mũndũ mwega na mũru othe magatukanio nginya meici mathiaga kwa ngoma abotige nikio ngomi ciarahuragwo kone kaĩ ararahũrwo eku etiga rĩrĩ igua atĩ andũ a ngomi eno topic mareke ngure nĩ nditũ ndingĩwĩragwo atĩ kwa ngomi haya he kaũndũ gwitũ kanitha-rĩ kanitha yanyu nĩ wega kuga nĩ yanyu nĩ itũ gwĩthikanwo-rĩ njiguaga gwatuĩka atĩrĩrĩ mũraika mũrangĩri ona ta gwitũ by the way to gwitũ gwiki makanitha maigana ũna twahoya mũraika mũrangĩri arangĩre kaburi gaka nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa cira ũgatuo nĩgetha ng'ania akaingĩra ikenero-inĩ nĩ ũngĩrĩo nĩ nyamũ ũmerio nĩ mamba ũgĩkenia kũrĩa Mombasa kana maĩ-inĩ ta mau maratwara andũ ndĩrorio atĩrĩrĩ au nĩ hegũthiĩ ũguo rĩcio ndakoneka rĩcio ndararangĩrwo kaburi gake rĩu ndakwĩra ũrĩa niĩ njiguaga ũnjĩre atĩrĩrĩ kaburi gaka karangagĩrwo nĩkĩ tondũ ti mũndũ ũyũ aikaikara nĩ arĩbutha atuĩke tũhũ mũtheri atuĩke tĩri ũyũ ũcio nĩ mathiko ma Roma tondũ wa mbere ũhoro wĩgiĩ mathiko angĩkorwo ta rĩu kanitha ĩkĩhusika na mathiko nĩ ta irua mwana arĩkia aiti ũcio nĩ mwana ũcio ararua kĩũndũire kanitha nĩtige kũ-interfere tiuge atĩ nĩ ithuĩ tũrarũgamĩrĩra ciana ũrarũgamĩrĩra atĩa angĩkorwo nĩ kũrũgamĩrĩra ciana mũbatiĩ kũrũgamĩrĩra cinini cia thikũ 8 okorwo nĩ mũrarũgamĩrĩra nĩ irua rĩa Ngai na ndigwĩciria he handũ handĩkĩtwo mũndũ arĩkia kĩrathi 8 rĩu ũcio nĩ ũndũire doctrines citũ icio nĩ doctrine citũ ũguo no taguo tũcenjanĩtie tũkoya ũndũire handũ nĩgetha rĩrĩ nĩ gũthiaga ũguo nĩkĩ nĩgetha rĩrĩ haha watenyerio ũkarũgama wĩ mũkristo watenyerio nĩ ũndũire nĩgetha ũkauga atĩ hau nĩ hathiru watenyerio wĩ mũkristo ũkarũgama na ũndũire igaranyita no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ oyũ nĩ athikwo na batiĩ gũthikwo the same day nĩ ũguo nĩ ndũbatiĩ gũtigwo nĩ biacara ya Roma nĩ yake biacara ya mocarĩ nĩ ya Roma ũbatiĩ wakuo wega atĩa ũgathikwo na nĩguo gwatũrĩte gũthiĩte no rĩu tiguo gũthiaga mwatigwo mũkĩombore koguo-rĩ inawe nĩ harĩ handũ ithĩramu matũhotaga matũcindaga kĩwatho nona tarĩu hau hagũthikana na irua tũkĩrĩ arute gabuti tondũ ciana ciao iruaga na thikũ 8 arabu rĩrĩ mũndũ ũngĩ ũkanjia kũigua atĩrĩrĩ te mwana ũcio nĩ ũkũmuma kũhĩrĩra nĩ he ũndũ ũngĩmenya maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra ũguo nĩkĩ ũngĩmenya maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra tĩ gũkũ irua rĩrĩ ya ũndũire na ndũngĩenda kũgĩa kahĩĩ wĩ mũtumia nĩkĩ maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra kũhĩrĩra nĩkĩ nĩ ũgagĩtuĩka kĩhĩĩ biũ rĩu tiguo gwĩtagwo kũhĩrĩra mĩaka no nĩ nĩgetha ũkĩorue ũmenye atĩrĩrĩ irua rĩrĩ rĩruagwo ũmenye nĩruo mũndũ aruaga akanjia kũnyua njohi nĩguo akanjia gũcokeria nyina rĩu gũkũ nĩguo tũretaga kũrua rĩu arabu kũrengwo nyama ya gĩrima reke njuge ũguo ũgĩtukanio na hakiri tikĩarua nĩ gĩkagĩa hakiri hau hakiri rokanĩra tondũ njiguaga mũkiuga ũguo gĩrima nĩ
Niguo mandiko moigite ni ndikio basi gerima ni nako. Nere gikuyu-ini. Ne? Nere gikuyu. Etiguo mandiko maroiga. Atia. Nyama ya gerima, irakiuga nyama ya gerima. Na mareru wa nyama ya gerima. Riu ni tigwithio ndirakiuga ule mandiko moigite. Ndona murenda kwanjia kurehe maundu mangi. Ino haha. Ngama 11 hau. Kiambithia 17. Na aya 10. na riri kirikaniro giakwa kiria mugutura murumireire murumireire gitu na inyue na mbeu yaku ya thutha nikio giki ati mundu o wothe wi thiini wanyu wa muthemba wa arume no kinya akarua na muriruaga nyama ya mwiri iria ya ngirima. Riu ri hau harokanira hana hakiri. Neho mundu eragwo mundu hau ogiragwo hakiri hau niho heagwo maundu. Mundu uracoraga gicogo ukiaririo. Nigucoraga gicogo. Uraina magogo ugakora ri corire ngira ri tuire oko muhandu rugiri ni wakora ukahurite rugiri rugima. Ni raraconoka. Ucemania na maundu. Ogo kwa festa gina mamu wanyu. Yo sabari dira maundu. Ndio ni goko gimara. Ni confusion. Ni fatie kurua. Fatie ukorwo waruite. Nigetha riri. Alafu ni mundu kuhona kwa mundu yani kuhona kwa mwana tikuo kuhona kwa mundu kiria kwa mundu munene tikuo kwa mundu munene mwana wa atuya wa kurua thiko 8 no cire niguo aciarirwo ai no tha icio uguo andu aingi ni ukuona ai ni gutemwo atemirwo ni ukuona ngine munene yani njira heyo ndithiraga ni guthekora the njira heyo ndithiraga wi munene Nere ndegithia tondu ngukirinde ngirongererwo wi munene kwi njuhirira ingirongererwo ku afu wi munene ndukariganirwo wi munene ng'ano ndu cio ti possible wikike mwana mundu e mwana njuhirira icio ndangikirwe munini ndangikirwo is it against the Bible ni against Biblia kuongererwo icio njuhirira hako kiritwo ngothi yo yeherio Kakarito nyama ya gerima. Riu etake rukurito rita na igagora hau thi. Na roro tutikwaria. Ndi we no waji. Na ndio tatigara horo cio. Tigara horo cio. Riu Wakame hifadhi. Koguo wa mbere gutiri no nithigiriria gutiri ukinya ku ithe witu. That means ku andu meku. Ni ukinya ku ithe witu. Turani atiriri gukinya ku ithe witu niki. Ukinya ithe witu ni ukorwo wi wendo-ini wake. Ni ureka uria ugite. Already wi ku Ngai. Koguo riria gwiragwo ati Jesu ni agoka atutware hariwe nyita wega indi kuri we ni nyumba iyo auga atiriri I will take you to myself ni ngamutwara mugiage haria ndi ndikora nyita haria ndi nenyu mugiage ho uranyita that means tigodo ati ki mansion ni muthithiini wake na muthithiini wake niguo muthithiini wa uhoro gukiri mundu ugaga ni athire matu-ini na vision iyo nake ona nyumba icio thaka muno cia thahabu riu ni mazingo abo maria andu mahunjagirio ukarota namo aza tu ngwire ngwire undu nguhe example njega ungikorwo we nduri wona mundu rume ni hakiri uria wiciragia kiroto-ini ukumuona uguo Tore twiragwo uhoro wa marimu. Ni ukimwona uguo. Twiragwo ni inene. Yani ukiona kindu kiu uguo. Ndaguthira for example njega na biu na andu aria mo yani aria maratuthikiria marore uhoro ucio. Ungikorwo ndui kina na ni wiguaga uria ugiciragia kihana niguo urotaga. Kihana. Koguo uigua ati matu-ini ukaje kuigua ati kwi nyumba iro si ati ora ara urege ngwire andu mathiga matu-ini ku endio tondu igikurehera testimony icio cia matu-ini no nenda cio matu-ini matiri kundu kumwe kundu marauga turugamie Johana bado tondu nionire matu-ini
kuri marauga mundu agerirwo haria ruini rwa gikuo ruhana gicicio ni kuguririo no makoro mathomete kuguririo ni hari mundu na rwiho literally na thikiriria rwimbo runyamu ruhana ruhana gicicio rutire ho Johana rakiuga rutire ho ni gukarwo guka tondu hindi andu megukorwo me hau ruini ruhana gicicio megukorwo makine rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume, that means megukorwo na mathani na uira ekiruwe roiga ruwe ni afuata mathani na uira nigetha korwo ruini ruhana gicicio kana tukutuku koguo riu ni ruguka ni rugoka rwi ru yani akiri undu urerwo akiri njira-ini rwi ruhana gicicio akiri njira ni rungaru akiri kane kigongona kirigithanagio guo kiega riu ki open anyita na ndoyo mekuo maraina nyimbo cigana igiri Musa na rwao rwa Gaturume mathani na ki na uire alafu akira guo atiri rungi tiga haleluya riu ri andu makaja kuga haleluya ni kuga goca Ngai ati matu-ini ri akinjira matu-ini no goca Ngai ati mainaga una ri thimu nginya mahuti marathi he mundu ugire atiriri rugiri mahua marathi uguo tene he rugiri mahua na mahua ma thigiriria he mundu umwe he mundu mutumia umwe ndathikagiria hindi imwe ngigua augaga ati onire ite ibangitwo uguo ane handu ta ngina oro citurikitie cigaturukia Jesu ru aruta wira wa cibangutha ndonirie indi ciana riri maithe cia kareno cia kareno ni Jesu ndangiruta wira wa ucio wa kubangutha iti riu ocio riu kuga atiriri akiuga makara biu maheni kuria mwakakara kia biu ni gakara ciothe ti ciothe no ni kuri kakara atiriri nyita wega waigua ati mundu akingiona manyumba mara tugaikaraga riu menya ni kwanjia kakara tondu mbere atiriri mundu ucio arathoma na taurite kuringana utauku wake no nyumba icio Jesu ugire nige gutiri ukinyaga wa that means unyite wega ura ndiroiga already twi kwi Ngai kwa ndo already tu happy tu gukorwo twi kwa Ngai reke nditari onani already tu kwa andu happy tu gukorwo twi Ngai no gukorwo twi Ngai gutugirite tukorwo tugukuya nderiki kamete road turi oguku no twi kwi Ngai alafu ruwe mundu arenda guthondeka gukorwo kwi Ngai ni matu-ini na riu ri gutire nyumba icio cia ngorofa literally tu mansion icio twiriragiria gwathi kuguririo omenya ni contradiction ikorwo inene take kugurire orauga atiri ngiona Jerusalem yukite ithagathiirwo ta muhiki igiuka kana tugithie kuo tukimikora igiuka coke tumitige tuthie Ngai ndonire Jerusalem yoka koguo in short Jerusalem yokire Jerusalem menye tikiu Jerusalem tike build ni obedo bado iyo city yonirwo ti city mundu gwitwo Jakubu nake ri hari akoma ri akiona kioneki kia ngathi araika magiikuruka magicokaga makiambata magicokaga akiuga ti theru u ni murango wa matu-ini this is the gate to heaven oguo riu ni ate tondu kwina araika marambata magiikurukaga ni wakiria waki wow thini ya mundu gukiri na araika marambata magikurukaga matu-ini koguo marambata matu-ini magikuruka woni kuri matu-ini literally ndi uguo ni kuri matu-ini ni mundu ngiugire we njanjirie haria ndakwira atiri wajira tikana ni ndiugire gutire matu-ini matu-ini mekuo no ni ma Ngai na riu we kai tutangire ku tugithie ku niki thio kiria ya mundu nikiriria thino ria yumbitwo ni Ngai no nyite wega Ngai tikahi nona indo ici wonaga uguo ici somaga ikare guku na itiri ku iguru fara gwĩcia thahabu atiana maundu macio fara thahabu ni njira ya gitwari andu gutire mundu ukahitia ni njira ya thahabu ti barabara ati ya gukinya ngoo ya maguru etu tukorwo atiriri taru umenya atiriri kanitha ni bara ni gwakorwo na bara ya thahabu that means gwakorwo na undu umwe straight yani gutire urecu yani undu utaracukirwo tariu tondu aria mathiete kuo ni maugaga ati nginya gwi store ya spare parts cia miri yothe indo ciothe ni kakara umenya atiriri Jesu ugire gutire uri wathi iguru acio athire ku riu acio na Jesu ni uramenya ni turikie video no muno itu kori wathi we tondu rarakara ndire ndathi na iguo misaga guthie no riu ni nditigiraga ndigathingue biu thinjage guka no ni misaga biu na riko ndagia na experience iyo ya guthie atiriri
gutua matu Taru ngoria tiriri Samuel arutirwo ku thi nigetha ona tege ukambatite aumire thi arafu aregete guthi matu-ini niki kahinde gutia thiagu na Samuel ni ndungata ya Ngai ana muthuri ucio tondu ni mutumia ka muthuri ngora mundu ucio reke ngikwira mundu ucio ni nguri mundu urari ukisa Samuel una fi ndari itheru Ngai arafu gathaka awu mundu ugati ni gutire maundu macio na mekuo tau ni ngire handu ndanda gukiririo guka wanyu uta umuwi kana utamuwi uria utigitwo ni wikwo atia riu ati ngangeiria nganjiria ngatia ukirega kiuga atia ndire icio maundu macio ndiihotani ino nyende gukiririo baba itu ndimurie wekire uguo niki no ehirie ni guthie tene no ke uguo athie riu no ke riu gukorwo kwina inegene ndingienda reke ahuruke baba itu tondu ari mundungata ya Ngai gukirithia arafu ngoria atiriri ni tondu ni guka ndakuire ni kuhiga ni njugaga akue aikari uguo akuite reke makihu ni ndakuire ni kuhiga eti Ngai ndari ho ndeto wahe uguo ucio atiriri anjeria guka ndire ndahe otangeo ni Ngai ndamenyo na niki thina okay Nisia kinya hau we uroriti horo wa gukua na mathiaga ku ni waigua mathiana guku thi meterere nginya muthenya wa ituiro ria cira ati mathia iguru arafu nguria tiriri tugathe nguonie kana Bible ino niyo iguru niguo tuwe for example Bible ino niyo ki onu emo mundu akwa thia aku iguru manyita mundu bata wa guka thia yuke niki na iguru rindi ndotire by the way wata wa guka ariukio abate niki abatera bathagu ada bathi thiragia mutu umwe mundu ni gwiciria uguo tanyuite nicio niguo thina ukoragwo wa bata wa kuthia aku batini no ni ukariuka guku thi wabate matini thigiria bata wa kindoga mu tukabotige ni tukaheo ki mwiri mweru tukaheo mwiri mweru umite ku guku thi kana iguru matwini koguo angikorwo ho itu wi batwini eti tuneo he eti tunererwo hau bata wa urariukio ni wake wakora ngira mwiri ucio mweru ni kakara atiri mwiri ukoragwo na thina ni ndu wa kuna watho mwiri ni perfect tutakuna watho wow mwiri ni perfect tubitwo na muhiano wa Ngai mwiri ni perfect ngira ici robido ici ende robido libido ndiye gutamuka ngira libido mwiri ni perfect twi watho akiri handu eri twatiriri ninga mutunya hinya uria mwite ya naguo akiri handike arabi we ni arabi 26 ona he hangi handikitwo atiriri ukahikagia atumia no ndugekenia na mutumia ucio ukoragia mundu akahikio ni ungi atiriri kana ndoigana muturitie muiritu akahikio ni ungi ni gicono kana ndoigana we ngijuria atiriri ona producer witu mundu uria oritie oririe ni wahikirie kana wakoririe wahikio ri oritie ni ungi producer ni kijana kana riu uria oritie ni akahikia wina ma ndiyo ai kitu kirumini kiu ni kio kiraria tha ici ati no tungicokerera watho-ini wa Ngai gutiga kona maundu taru arume akirio kwanja thina munene arume ni thina munene tondu atiriri mundu wothe wikaraga njaga aikara njaga ni undu wau gutire mutumia wikaraga njaga ni undu wa mutumia mwenzake muikaraga njaga ni undu wa arume Ngai kwigemia gutire wigemagia ni undu wa mutumia mwenzake mwigemagia ni undu wa arume ai mutumia ona ngikwira ati uhana ati utangikigua uru Ngai urero ni mundu rume ati uhana ati uhana gicogo ukura rogi Ngai ruba ngwika ati Ngai uyu ajiriri ati ni ukura rogi ciria emotional ngwire nora ngwici mwikiraga ngwici
Arume mangĩenda itingĩni na mweri. Atia. Ici njũru mwĩkĩraga. Itingĩni na mweri. Arume nĩ magathagĩria thaa ici ũguo arume magathagĩria nguo ĩrĩa njũru. Aya you are very smart. Ũrĩa wĩkĩrĩte nene akerwo awĩke nawe. Wĩkĩre ta cucu. Ũnjĩra kana mũndũ ũcio aigua ũguo nĩ agekĩra rũciũ kĩrĩa. Koguo nguo ici njũru ingĩ arume mangĩenda cithire. Nĩ ciathira. Tondũ nĩ emotional. Nguo ici nĩ emotional. Ti watho. Nguo ici ciĩkĩragwo emotional. Mũthenya nĩ ndĩramanyua. Ithuĩ tũngĩona arume mangĩkorwo maranyuo mũndũ arakenio nginya mũndũ akaigua nĩ mũndũ ũrĩa wĩhumbĩte wega nĩwe arakenio nĩwe ũngĩcietha ũciage. Iyo nguo ũngĩcietha ũciage. No kuga arume nĩo mathũkĩte nĩo mena mĩtwe mĩbuthu. Nĩ oru. Nĩo mena mĩtwe mĩbuthu. Arume nĩ moigua. We. Tirige ati tondu. Afu watho kĩheagwo mũndũrũme. Nĩ ruco by the way watho heo mũndũrũme ndwaheirwo mũtumia. Tarũĩ tũgĩthoma handũ hothe ũguo ũkiuga harĩa ndireso tina ti mũtumia wa ndireso. Heragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wanyu gũtikanagie mũtumia ũgwĩka ona koguo nĩ amarerwo nĩ mũtumia kana arume. Nĩ arume. Tũikarage twĩrorete gũtikanagie mũndũ ũgeka atĩa ũguo. Wow. Rĩu rwagĩkorwo kĩndĩra gĩkĩ gĩcama rĩmwe nĩ wega tondũ nĩ gĩtũma mũndũ ahota ku engage na kũmenya maũndũ mangĩ ũgatuĩka curious kũmenya maũndũ mangĩ hau mbere. Mwĩroreri witũ nĩ thengiũ mũno nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Mũndũ gwĩtwa Ruco nĩ ngwenda tũhe namba ciaku cia thimũ. Kwĩ mũndũ ũngĩigua nĩma haha mwakinya nĩ harĩ kĩũria kĩngĩ ngwendaga kũũria igũrũ rĩa haha tondũ tũheagwo ũhoro nĩgetha tũhingũke maitho. Maũndũ ti mega, ũhoro ti mwega. Mũndũ nĩ atige kũheo ũhoro agũrũkage. Ũhoro wa mbere ti mwega. Ũhoro ngira nĩ mwandĩke mũũru. Na tiga ũguo. No na ũguo tũkĩaria na ũguo. Mũndũ akĩmenyaga akagwa atĩrĩrĩ. Ũndũ ũrĩa mũndũ arenda akĩgweta ngĩkorwo ngĩmenya wandĩkĩtwo ha. No tuge ngĩkora mũndũ ũcio nĩ mabicano ndĩmwĩra arute akaga. Ruta nĩ ha. Niĩ ndĩramenya nĩ ha. Niĩ ingĩruta angeja ndĩmũrutĩra mbere yake hau ĩte ũguo. Rĩu Ruco wĩkĩrĩkanĩro kuma Genesis nginya ani nĩ njũĩ kũhurũka. Revelation. Nĩ njũĩ kũhutĩrĩria ũguo. Nĩ njũĩ. Niĩ njũĩ vaci ĩrĩa njũru na ĩrĩa njega. Yothe kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Niĩ njũĩ vaci ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie na ĩrĩa ĩkarega. Icio ciothe ndĩracimenya. Kĩrĩkanĩro gĩothe. Ti hanini. Ndũngiuga ningĩ gĩothe. Hanini. Nĩ njũĩ vaci ĩrĩa yugaga mũndũrũme aruge na ĩrĩa yugaga ndakaruge. Nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa yugaga mũtumia agĩrĩire gũkorwo ahikĩte na ĩrĩa yugaga atĩ rĩrĩa atahikĩte nĩguo sawa makĩria. Icio ciothe vaci nĩ njũĩ. Nĩ harĩ yugĩte rĩrĩa atahikĩte nĩguo sawa makĩria. Nĩ twarigara twathomete hana ukiuga atĩ kana vaci ĩyo nĩ kĩrĩa. Ĩĩ nĩ ndaririkana. Na kĩrĩkia kiuga mũndũ ũcio waguaga ũguo kĩrĩkia kiuga na ngwĩciria ndĩ na roho wa Ngai ngiuga ũhoro ũcio. Na mũndũ ũreciria ta rĩu ngĩra mũndũ ndĩreciria nĩ ngũka ndigwĩciria. Ndũrĩ cua. Ũcio no agweterere. Atĩ nĩ ũroka taũni. Ngwĩciria nĩ ngũka ndangĩgweterera. Rĩu ũcio atwĩrie ngwĩciria egwĩciria na roho wa Ngai. Rĩu ndigwĩciria ona nĩ ndigwĩciria naguo. Rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Rĩu mũndũ natige kũrehe bunjo. Ũhoro wa mbere wa ũhoro wa kĩambĩrĩria. Maathani Ngai we mwenyewe akĩharũrũka mĩaka 40 akĩheana. Mũndũ ũngĩ thikũ igĩrĩ agĩthugumĩra ũhoro ũrĩkĩ. Ũhoro ũcio nĩguo muoyo. Tutige mũno kũdepend na mathugumo. Nĩ tũdepend mũno na kĩ? Na muoyo. Na ũhoro wa Ngai. Na nĩguo muo. Rĩu tutige kũrora atĩ ng'ani akiugire. Yaani ndĩrakwĩra atĩ tũtibatiĩ kũrĩa kĩna nĩ Ngai woigire ũnjĩrage ng'ani akiugire. Surely. Na nĩ ũrenda atĩ bũrũri ũyũ ũhone. Kaĩ atĩ tondũ mũndũ agĩũka akiumaga mwaki. Auge opposite ya Ngai nĩ tũbatiĩ kũmũingĩra, kũmwĩtĩkĩra. Na rĩu Ngai akiugire twathĩkage ũũ. Na akiuga twathĩke tene na tene. Rĩu ũrĩa wokire akiuga tũtigathĩkage tũramũthikĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu ũcio acokete gũtũma ngorogwo nĩ ni mũũru ngiuga andũ mathĩke. Imagine ngiuga kũnjia ũhoro atĩ maathani tũcokere maathani guoke mũndũ atĩ he mũndũ ũraria. Tebe toka hapo. Sawa. Namba yako ya thimũ nĩ 0705 560 757 0705 560 757. Na ndene cia ũkinyarĩria. Ruco Mwangi na ndema na kanua ti Ruhiũ. Ruco nĩ kuuna ũndũ ũmwe na mũhoro. Njĩtagwo bado mũhoro. Nĩ ũyũ. Ruco no ũndũ ũmwe na mũhoro. Rĩtwa Ruco no ũndũ ũmwe na mũhoro. Nĩ mini ni ĩmwe. Okay. Wow.
hindi ĩyo gitwacoka nĩ ngakũria o kĩũria kĩngĩ ndoririo nĩ mũndũ nĩgetha tũtarĩrie wega rĩu biũ kũrĩa ithandũkũ rĩa Maathani rĩrĩ. Mwĩroreri wa KTG Official Ngatho cia Mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ nderirwo tũtarĩrie wega kũrĩa ithandũkũ rĩa Maathani rĩrĩ. Mũtige gũtinda mũgĩtũtwara ũũ. Andũ arĩa othe makoragwo makiuga othe maugaga rĩ Mount Kenya rĩigĩtwo na dimension ĩtangĩonekana. Na niĩ ngabũrĩki maũndũ macio mothe ngauga atĩrĩrĩ ithandũkũ rĩu rĩtiarĩ igũrũ Ngai akĩneana kana rĩgĩthondekwo rĩgĩthondekirio nĩ Musa na Ngai na mathani macio makĩandĩkwo nĩ Ngai na kĩara gĩake. Musa agĩconga mahiga matiarĩ mahiga mau maigagwo dimension ya mũndũ atangĩona marĩ ma gũikara na andũ. Na nĩkĩo ngauga atĩrĩrĩ rĩhana na nĩrĩgarutwo rĩtwarwo headquarter twarĩkia kũhanda ũthamaki. Ũguo rĩho thayũ nĩ rĩa headquarter rĩbatiĩ gũikara hekarũ ĩrĩa nene. Na rĩu hekarũ gĩtũmi gĩa rĩu Kenya nĩ tondũ hekarũ ĩrĩa nene yakorwo ĩ Kenya. Koguo rĩho rĩho ndeto icio nĩ gũtũhe o kahinda gatarĩ kũnene hĩndĩ ĩngĩ nĩ njũĩ nĩ ngũgwĩta nĩgetha tũtarĩrie wega na nĩ ma ũhoro ũcio ũratũhe ũmwe nĩ ũrĩ ituanda nĩ watwĩra atĩ Ngai akĩonania kũrĩ anabii mauga nĩ ituanda. Koguo maũndũ macio no marĩ kwĩ Ngai nĩ ona nĩ ũkorwo ũgĩikara ũrĩa Ngai augĩte kũu nĩguo kwĩ Ngai hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ tũgwathĩka o tũrĩa Ngai egũtũhotithia na nĩ thengio mũno tondũ twagwĩta nĩ ũkaga nĩgetha ũgayane na ithuĩ ona ũmũthĩ tũtinauma ũguo no tũrĩ kĩndũ twathoma na no kũrĩ kĩndũ twakĩmenya. Thengio mwĩroreri wa KTG Official Ngatho cia Mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Namba ciakwa itirĩ iracenjia no iria 0722278742 0722278742. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe na inyuĩ na no gwathĩka tu gũtũcokagĩrĩria kũrĩ ithe witũ. Nya hĩndĩ ĩrĩa ngĩ tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom.